Gũtigarĩte thikũ 72 bũrũri ũrike gĩthurano-inĩ kĩnene, na ũmũthĩ uma gĩathĩ kĩa mbũtũ ya Azimio la Umoja na mũingĩ wa matũra ma Tongareni, Webuye ya ithũĩro na Citiho, kaunti-inĩ ya Bungoma. Thikũ ya mbere ya icera rĩa mbũtũ ĩno Bungoma ĩroneka kwerekeria mĩguĩ ya ũteti kũrĩ mwahu wa Kenya Kwanza na gũtharia njata o yothe ya ngwatanĩro ĩyo ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩkĩhenia. Umekataa wilbaro? Kama ukikataa wilbaro nione kwa mkono hapa. Sasa lazima safari hii mpime watu wa wilbaro kuanzia Lusaka paka huyu naitwa nani Wetangula paka Ruto waende yote wapi? Hiyo team imepewa masharti magumu sana. Wetamu Sale wameambiwa walete 70%, ati ndio jirani wetu yule awape 30%. Waluke amepima akaona hapa iko 70% ya Musalia kweli. Tarehe 9 mimi nawasihi Azimio kutoka juu, kutoka Rais Raila Amolo Odinga na mbũtũ yake nĩmeranĩire gũkĩria na gwaka iganda njerũ cia cukari ithũĩro rĩa bũrũri, akiuga mũng'ethanĩri wake ndangĩhota gũciũkĩria kuona atũire thirikari-inĩ na iganda cia pan paper na mumia ciahororokera arĩ o wathani-inĩ. Kwa hivyo hii ni shida ambayo tunaweza kutatua. Sababu gani Butali ifanye kazi? Sababu gani West Kenya ifanye kazi? Nzoia hawezi kufanya kazi. Mumia zimeanguka. Sijui nini? Mpababu wale ambao wanawekwa pale kusimamia hizo viwanda hawana ujuzi. Amekuwa deputy president miaka ngapi? 10. Hii kiwanda ya Nzoia Sugar Company tunaweza ongelea mara kwa mara. Situachie baba hii kazi. Hii ndoa ya Raila Amolo Odinga pamoja na Martha Karua itatupatia watoto warembo sana. Mtoto wa kwanza ataitwa Kazi. Tutakuwa na kazi kwa vijana, kazi kwa wamama na kazi kwa wazee. Atatarithĩte ũkanahe ũritũ mũingĩ ũrĩmi wa gĩcigo gĩkĩ na njĩra ya gũturĩra arĩmi mĩeke ya mĩaramano wona ayũkie ũhotani. Tunataka kusaidia wakulima wetu, vifaa vya kulima, upande ya mbegu na upande ya mbolea. Mbolea tutarudisha bei kutoka 6,000 mpaka 2,000 kwa kila gunia. Huyo ambaye ni mpinzani wetu amekuwa kwa serikali miaka 9. Hii barabara iko kitu imefanyiwa. Mimi najua kwa serikali ya baba mwaka moja hii barabara ni nywe. Odinga kwambĩte gwĩkinya mathiko-inĩ ma mũtumia ũrĩa warĩ bũrũri wa Kenya bũrũri-inĩ wa USA, Burundi na Bwera, Tabitha na Sipondi na Bwera mbere ya kũinĩkĩrĩria thikũ ya mbere ya icera rĩake Bungoma mwena wa Webuye. Thikũ ya kana ya icera rĩa mbũtũ ya Azimio la Umoja ithũĩro rĩa bũrũri, mbũtũ ya Azimio ĩthingĩrĩire atĩ nĩĩgatigĩrĩra atĩ nĩyahingia ciĩranĩro ciothe ĩtigĩire gĩcigo gĩkĩ, makiuga arĩa othe matarĩ na iroto njega ciĩ gĩcigo gĩkĩ matibatiĩ gũkorwo magĩthukĩrwo kura. Ribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Webuye, kaunti-inĩ ya Bungoma, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.